mweri wa May ni mweri ukoragwo ukirongororia kindu gigwitwo men's mental health na ende ndashite ngaiga men we see you we feel sire murajuria what do you want at it's a trap ginya matiretekia we really care about them but niguo ni tondu reke ngwire when a society tari na rume ega me healthy we'll feel it we will feel it tuhota kwirora twike maundu mara mothe tureka turie wega no ria twi na rume amoshu na tokumosha tu ona kimwiri ginya kimeciria ni tukuigwa effect yo tando no reke tukembe tunyitanire na Dr. Karo ambere ambe agitugeithie ndimwiri gadamuonaga gukuna tatosi Ruroka Masaya jioni. Ohoro waku? Ni mwega muno. Looking good. Thank you. Yes. Asante sana. Watukiria ki? No wira. Ado marigito. Marigito. Yes. But you've been well? Yeah, been fine. Okay. And I thank God. Niguo. And thank you for being here. Nikuonete ukiaria. No ko TikTok video. I remember it was no station isi nyingi na negenaga muno. Rio gutuhe ohoro na riu tukwenda kwaria cigia from a doctor's perspective. Matigakiuria mraria ohoro. Yeah, ndagitari muhuri muthomaga miaka igana 7 7 yes so 7 years of knowledge ketushi tap thaici oh yes thank you abo mageithie all right thank you muno Nosenzi and thank you to Kameme TV niko korwo ndi ha mathaa maya ritwa Dr. Karo Moi kuma Kawa Health Clinic twi haha ni undu wa boy child kana mudurume uyu ni mweri wa mudurume alia turari na awareness ya testicular disorders and testicular cancer, you know. I was here modo mena rore to na jira nene muno. The other month it was about testicular disorders and cancer. Na tukemarigita muno, but this time we are about their mental health. Yes. Torore ni kigitumaga mudurume akorwo rigi mental health yake tari njega na what should be done. Okay, ukora tuhutie mwena ucio. No riu niki wa mbere twambiririe riri. Na ni jutwanarie nawe. Niki kigiragia rumaingi mathie kuroru kuri ndagitari ni ukoretwo kwina that notion na hau kabere no ti thaici okay one ni njugaga na ni njokagira ngacokia ngatho ni this platform mukorwo mugituhe because onake mundu mene amenyaga atiriri ni arwaraga na ni afati kwiyumiria yes ali mundu mene kinyaga muno ndeteketie no arware ndeteketie no kwa na mathina maya andu makorwo na normal basis and again akarigwo ni kuri angithie angikorwo na mathina mangikorwo na maybe mathina personal but the to marehe ha limelight ni akamenya atiriri ona oni mathina na mathina na kure mangithi gucerera ndagitari na mundu eyarie na rigitwo na hone another thing mundurume ndakeumi na thina wake muno like that ego ya mundurume twagithumirutite every day tondu guciria mundurume ariga gwatiriri well I have a personal problem igithika na ndagitari ndimwire atia tukwambia atia ngumutaria ndimwire atia but these platforms ni tuma makome very bold na makeyumire na njira nene muno yes na tukinya hari mameciria no hihi kumana na ndagitari waku no rigitani waku ri ni mirimu iri kwitatu top iragomera mundurume wa Kenya muno makeria wa Central yes wa mlima the ma physical yes one mundurume he thina makoragwo naguo muno na ni thina juga ni disaster. Oh, it's a disaster. It's a crisis. It's a crisis. Na disaster ni kuga te thina ucio ugumire handu ha mukana ugumire andu ingi but matihota kuma in that how mari you know harima omwe but as we go on ni mathi meyumiritie ohorwa ukorwo ringi ohorwa kihiko na mundurume it is very touching tari ohorwa wa kindu ta LSD kana low sex drive thini wa machine matire na that boldness kana ringi ucamba ucio wa kwiyumiria na mathina mau mariku na ni maingi muno but anyway hindi wa yumiriria ri ni wateithika no ikara na mucio na thina ucio thini waku ni tumitaga disaster korekirite handu itarire gutumuka you know but na hindi wa yumiria ni tore tu huthitie mathina mau na mundu megatuka ni arahona age tari atia ru hakinya ni mathina mau mwaku na kimwiri ni riu ni turona variation ya miaka tari atia hari arume alia korakoragwo tugaga ni andu amatite hanini miaka ndiakite bari muthu uyu turacererwo ni all stages all ages o mundu na thina wake because hari mundu munini uguka ena mathina o maya mundu mefati gukorwo namo kana ringi akoragwo namo but top da kumenya thina ucio kana guo at your age umite ha
Kihumo kiaguo aya nginya aya anake aya nini aya middle class ona mena mathina na ndo ya kuru mena mathina so umuthio all type of illness tolegi horwa mirimu ya sukari mirimu ya pressure mirimu ya LSD mirimu ya gae kana thungi mirimu ya cancer you know tena twamecitaga na ndwa ya rigi akurakuru na ndwa mena besa but umuthi uyu it is very generalized ina mundu wothe wakahika na mwana wothe wakahi kuo ni kuri na ru mauma makuna na kimwiri ni kuri mu magweta ma lifestyle pressure diabetes prostate enlargement prostate cancer testicular disorder mathina mau mothe twamacita kana ni muno kana uhoti wa trend uria ukoretwo kuhana ikono ino trona niracangia na njira nene muno nikitura muri tukamera atiriri it is with everyone akoi na mathina ma economics kana mathina ma tu na umuthi ma pressure it is not only you ni mundu wothe so turafatara o kumenya tukuhandwa mathina ma tu namo kana tuiganira kana rege just go on because tugietio kate mundu wothe wena mathina ma economics kana pressure no irikuo then gucie mundu wothe ndagiaga murimu at the moment just a day at a time okahora hatari kwigumira because ura kurahanaga na utigo kuhana thaici na twitikire because the minute watu tuka affected in maundu mari ku thaici ona muikarira kwa kawaida and you end up even kurwara because everything comes the repercussions of everything so sana irikagiria na rigina mirimu so the best thing ni ku just take a day at a time okahora na ni of course etugoiga ni kuri maundu ta unyui wa njohi nayo icagagira ati hakinya especially iyo itagwo uyo yakuna na kimwiri wa low sex drive ituranaga ati na njohi na maundu mau mangi mothe ani ho midlife crisis irokira kana ringi midlife crisis ani horokira tondu reke nguire orogikirora kuhana raici njohi ni anyuirwo muno na ni nyuitwo andu ni marahota kunywa fiu maranywa fiu gwicia ni wakiona nginya sherehe yaci ku muthi uyu is it an outlet ni kwendu marathi kwitururira I don't know what is happening but again the outlet gwicia ni sherehe gotuka aya kwanza midlife ni andu arathime turaita millennial turathime na guoko ng'ang'anire guko imagine and God ni ukona ndocu ni urekeka ni ukona ndocu ni arathime because ogirasa na sana marathi sherehe muno ni andu ya nini and again please remember njohi no nyingi no ikarihe thina thutha-ini thutha mutheri na ucio ni magakorwo mari ageni akwa kugu ingenda kwira andu atiriri njohi ni ambe inyihanyihio sherehe ni inyihanyihio tondu ni watuka mugeni wakwa kana nyuona githimi what happens hidi wanywa njohi nyingi muno affectaga nerves ciaku nerves cia mwiri waku ni turahuthira muno wi mundurume hindi ringi wakorwo ringi ugi perform thini wa kihiko giaku so what will happen later no uricoka kunjetha kana ugetha ndagitari ungi so ungihota kunyihanyihia it's okay to have fun but njohi ni nyihanyihio hanini yes okay na bado gender ni mikarire kana ona mirire ihana atia ni guteithia kana riu tuthiete tuharurukite tuthiete oguo riu niguthie riu gwicire mathina marabi ha millennial tondu na hau mbere hanini ri ni mariaga wega ithu tutiraria wega na hanini ona ithu tuhana ta ciari nginya kurugira ciana citu ni turaremwo ithu twarugeirwo wega na ni tuge ni njio thiathiete na hau mbere no ithu tutihota kurugira ciana citu twarugeirwo ni aciari itu tutikwenda kuruga irio ici ciraikara riko muno turenda gacoci njukaga mbio uguo makaria kugarika tumatumbĩ uguo you know in the morning ciana ici citingĩhanana na ithuĩ twariaga nginya irio nginya mukimo mataha rucini you know it helps the body so much immunity is compromised it is compromised ona ningiona mwiri waku strength ya mwiri waku ura twarire hindi yo ona mahinda maitu mena hinya so from the word go mirire yaku ni kuongerera nginya mahinda maku hinya ni kuongerera mwiri waku immunity na mwiri waku ni ukorwo ringi ni kuhota gufight tumirimu tutu ni right yes koguo mainly mundu ayuka thibitari hinda riri ni tondu no ena mathina magakinya ni mahutia mathina ma kihiko kana makuonana kimwiri niguo wona niguo kuhana yes hau ni kihumo kiambagia uhoro wa mirire itu na mikarire itu like I said ithuĩ kwanza tutirenda kuruga irio cia ikara riko muno ithuĩ turaria nyama iria nyingi muno
twathi sherehe icio irari yo nyama nĩ rarĩ yo mũno sasa ndari handu manyambe irwo kundu yes we kwaja ya jino yes na icio cicokaga kuongerera kindu gitagwo uric acid thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ cikanyihia immunity thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ nginya mĩĩrĩ itũ ĩkaga hinya nginya mĩĩrĩ itũ yenyewe ĩkaga hinya so mathĩna maya ma mĩrĩre nĩ macokaga kũrehe mathĩna thutha-inĩ at the end of the day. Okay, nĩ wagweta uric acid na nĩ njũĩ nĩ koragwo nginya harĩ atumia no kũrĩ affectaga mwĩrĩ na njĩra hana atĩa? Most uric acid tũmĩona thĩinĩ kuma kũrĩ nyama nyingĩ especially red meat na njohi nyingĩ na kwaga kũrĩa matunda na kwaga kũrĩa matunda na maĩ maingĩ. Kunyua maĩ. Yes. Koguo unaona mũndũ ũrĩa affected nĩ uric acid most of them nĩ maranyua marakinyanga kireti weekend na nyama nĩ nyingĩ you know kwa kĩndũ kĩraumia thikũ ici nĩ mbũri ona ngũkũ citiraumia mũno ta mbũri rĩu na nĩ twetaragia atĩ Christmas nĩguo mbũri ikoragwo ciĩ peak thaa ici nĩ thoko full time any day any time you know nyama ĩyo nyingĩ nĩ ĩrehaga mathĩna ma uric acid na uric acid no iguaga nĩ ĩracoka ĩgasetwo thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ nĩ kũrehe nginya mathĩna ma arthritis no ĩrehe mathĩna ma LSD because the minute yatuĩka supply thĩinĩ wa mwĩrĩ na njĩra nene mũno nĩ ĩgũithagia hinya ũcio. Yes, hinya wa ũndũrũme. Yes, so reke tũgerie ku avoid anything ĩrongerera uric acid thĩinĩ wa mwĩrĩ waku because generated thĩinĩ wa mwĩrĩ. No ĩrehaga gout kana nĩ generatagwo nĩ mwĩrĩ thĩinĩ waku nĩ irio ũrarĩa o kawaida ti kũmĩongerera excessively. Na rĩu nĩ remetwo nĩ twĩkĩte excess nĩ nyingĩ thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Haya koguo harĩ mũndũ nĩ woiga hena mathĩna ma LS mauma mothe ma itagwo ta sexual reproductive health ya mũndũrũme nĩ kũrĩ lifestyle mauma diabetes nĩ kũrĩ na hypertension mathĩna ma maũcoka ta rĩu hypertension na diabetes icokaga maka graduate magathiĩ ku hĩndĩ ĩrĩa matuĩka nĩ affect mũndũrũme mostly hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme na mathĩna ma diabetes na hypertension aingĩ magĩaga na mathĩna kidogo tu ma ED my erectile dysfunction akorwo tondũ mwĩrĩ wake nĩ wagĩire na mathĩna mau na nyanyũte ndawa for a very long time na twaririe ũhoro andũ acio ũhoro wa kũnyua ndawa kwao nĩ twakĩmerire it is good to go for check-ups gũthiĩ kũrorerwo ndawa cia gũteithĩrĩria rĩu. Yes, okay, cia gũteithĩrĩria gũthiaga check-up kũnyuaga ndawa icio kwagĩrĩire ti atĩ ũkanyuaga ndawa icio weekdays weekend ndũranyua ndawa you know Mwenye ndawa no iramata discipline ya kunyua ndawa no iramata yes. na kuthie review kule ndagĩtarĩ. Okay, ndawa icio wacinyua for a long time na ndwathi review kana kuthie kuona ndagĩtarĩ icoka cikarehe mathĩna mauma LSD kana mahinya wa ũndũrũme because si affectaga nerves ya mũndũrũme kana gĩcika affect organs cia mũndũrũme na nĩ indo ciothe citwaranaga ũguo ciothe from the brain to the nerves yes. to the what do you call this the spinal cord. Yes, the spinal cord to the organ it's a system ithianyitanĩte so hĩndĩ watuka nwa tamper na one of the organs kana rĩngĩ any other organ in the body no rĩgĩa na mathĩna macio again hĩndĩ wanyua ndawa icio mũno nĩ ũgũkũherithia rĩngĩ liver ũherithie kidneys you know all these things they operate together operataga hamwe nigetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩkanĩrĩrio ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo nĩ mathiĩ ũmwe ũciaraga ũrĩa ũngĩ it's a system na no nginya yothe korwo okay inyitanĩte. Koguo review again it's very important. It is very important. Maita maigana mwaka hĩndĩ ĩyo ndagĩtarĩ waku because hĩndĩ ĩyo kũrĩ ndagĩtarĩ waku ona rĩngĩ readings cia kũrĩa cihana nĩ ũbatiĩ gũkũra ũka after 2 weeks ũka after 1 month ũka rũciũ you know kũringana na readings ciaku but most of these people monaga atĩrĩrĩ tarĩ kũ waste mbeca tarĩ kũ waste time gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ. So what they do hĩndĩ ĩrĩa ambire na ndawa ciake cia cukari iria ambirie nacio kana cia pressure ona nĩ agĩe na karatathi karĩa tũmanaga nako thĩinĩ wa nduka kana rĩngĩ nduka-inĩ cia ndawa ndagathiĩ kũrora ona he handũ akorwo andĩkĩirwo records nĩ mũndũ ũmũheaga ndawa nginya mũririkanagia ndawa ciaku cirathira siku fulani but hĩndĩ ĩrĩa review akarorwo readings ciake rĩngĩ no acenjerio ndawa icio dosage kana rĩngĩ nyihanyihio kana rĩngĩ yongererwo again hĩndĩ aranyua ndawa icio consecutively na ndararorwo kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere no athũkie organs cia mwĩrĩ I said because no korwo rĩngĩ cukari waku no stabilize no tũnyite ndawa cia cukari ũrĩa igũrũ kana rĩngĩ no ikũrũkire no tũnyite ndawa cia cukari you know what happens ũkũherithia those organs na nĩ kũigua tukĩgĩa na failure cia organs hĩndĩ mũndũ ena mathĩna macio kidney failure yes nĩ kũherithia organs icio
So reviews kana uthi kuona ndagĩtarĩ most of the time it is important. Hari thoko ya ndimitaga ati pharmacy kana medicine of course no kuri andu mokoragwo makaturia tutaturia ni opportunist tondu ngikorwo na ndi mundu meso I don't know he undu muritu hi ni guthie ndagĩtarĩ kumwira ni ndina mathina mavendera gukorwo ikiruga moya kwagiriire no ru hena andu matikite advantage mararehe ihonia shortcuts gwira tu address uhoro cio tuwe he dawa iranyuo maraga he thufura osoro ranyuo itokora na koi nigetha mutarata tondu ni njui murimu gikaingira mwiri ni moya kahinda mutaratara wa kurigitari ukoragwo hana atia hari mundurume yes hindira woka one tobe tori horwa dawa yuga usitaga aphrodisiacs cia guteithiriria dawa ti remedy dawa no guteithiriria nditeithagia dawa ni guthukia makiria one urahuthira dawa yo na wina mathina muhutwari horwa nerves and capillaries and everything na wina ginya mathina ma hypertension wina clogging ya mikiha and all that waranywa dawa yo just know your risk factor ati we ni ungikorwo ki affect ni mathina ma dawa icio muno twari horo wake andu aigua makuaga in the line of duty most of them aigua magikuwa in the line of duty ni makome the risk factors kana rigi makome under the risk tidako ni uragaga yes it does and it does na ni gwikaga every day. So every time uramenya dawa you are a candidate of death. You're a candidate. That one I'll tell you for sure. We candidate. Na dofati kuhudra dawa. Na it doesn't matter miaka. Ona fatala miaka as long as one thing in a condition. Dini wako. Dofati kuhudra dawa yo. Una kitu na condition ile no a develop condition. No itumia giere. No itumia giere. Yes. Agino maki hudra dawa makami hudra mogeria dosage. Igaginya hadu ginya mundu shugira dawa atuka resistant thini wa mwili. Ndihota kuruta wira atuka kindu itagwo impotent riu nginya ndag macini de kuhura de gukira nafsi cia thukangire so nituruga dawa yo tijega kumigura over the counter. Okay, dawa yako nikuheo ni ndagitari ri no heirwo ringi akorigio na mifatara no kuheo ni ndagitari nada alongside dawa ingi so what you are busy abuse ni kugura over the counter na ndio na dosage nduramenya mwiri waku uri hana because he did walk like what you asked me the manner ya kurigita thina uyu yes hatire thina ukaga utari na gitumi ni hare gitumi kiria kiratuma thina ucio hatire thina ukaga utari na gitumi so ndo ka thibitari ri twigindite consultation tukuhota guthima tumenye thina ucio haria umite the only way tungihota guguteithia ni kuhonia thina kihumo gia thina ucio ona sometimes you don't even need kunywa dawa oro yothe twanina kihumo gia thina ucio maundu mothe ni macokaga thirikari iga stabilize athika kenda kwa igatia kugarurwo okay aduge manyua dawa icio ndo gwitigira ningi kugarurwo thirikari net solution ona manyua mothe ko nyagarura goro ucio no ikagarura mugarura wa thirikari stand by ko press up every time to ndo mihudira tha icio athira thini wa mwiri waku ni uguo okay ruciru ngino ukamefatara ningi ukamefatara ona higher dosage and the match already ugeire dosage ya kutoka hari mundu abagi na 25 aukaga 50 aukaga 75 aukaga na you know already umiongereire no gure kana icio ni mgs iria ciandikagwo hari see what milligrams okay na no dio uguo ningi wonere ngi wabatetie ningi ituke resistant kana ningi and nendikuru gwati kaingi thone nyonaga of course maundu ma uraibu huendanisha maundu makwenda kurara na njohi ni iratwarana so ukona there's a situation twamba twathi handu maitu twakenywa Jesu maigireka or whatever ndacoka ndanywa dawa iyo is it ni more risky one hinde igwa mundu anywa njohi na nikwe mundu ariagwo ni njohi na ihenya igira system-ine na njohi nginya tumaga nginya ngoro yaku ihure muno na ituma nginya circulation ya thakame kuri iguru muno nikyo igwa mundu unywete njohi na ngitemwo ni iraga muno that nikyo bleedaga muno yes because the circulation is too high to thakame yaku ni hiuna ni ratengera muno imagine waso kuongerera onduma na condition oro yothe kuongerera ningi dawa iria na dawa mainly kireka ni gutengeria thakame thini wa mwiri nigetha kinye thini wa organs ciaku nigetha hote weka atia gukihanda na kwagiriire so wona na risk to one thing you under drugs ucoke ningi ongerera dawa ino kana ningi unywete njohi ucoke ongerera dawa ino iguru so nikyo igwa nginya hari mundu atoima no ndungi no akinya haria ningi ya muruda anyite njohi
Koguo it's safer Yes. Uhodhere with the doctor's prescription ne heanagwo no heanagwo ni ndagĩtarĩ. It is si counter-inĩ na si hau nĩ ũndũ wa na nĩ njũru na by the way na nĩguo ndĩũragia atĩrĩrĩ pharmacy and poisons board tarĩu nĩ njũĩ mabũrũri ma nanja ũngĩthiĩ kũgũra kĩndũ no nginya ũkorwo na prescription gũkũ nĩ tũkwenda tũrũmarũmie mawatho tondũ andũ aitũ nĩ megũthiĩ tũmeroreirio na ti andũ nĩ arũme kohe ũndũ ingĩenda thibitarĩ thirikari ĩrore mũno nĩ ũra kũgũra ndawa over the counter nginya painkillers ndawa icio nĩ njega na nĩ ciendio no tũtirĩ na thĩna na kwendia ndawa because ona moka no tũkĩmaheaga ndawa icio but mũndũ ũrĩa thondeka ũka gũkwĩra ndagĩtarĩ nyenderia ndawa nga nĩ ndĩrethũa njĩra yakwa ya thiri nginya nĩ ahota gũkwĩra ndĩrenda ndawa fulani nĩoĩ ndũbatiĩ gwĩka ũguo as a professional please mwĩre we need to do a test tũkwenderie ndawa kana ũkĩna prescription tũkwenderie ndawa nĩgetha tũmenye kĩrĩa tũrathondeka thĩinĩ wa mwĩrĩ waku no tũthũkie maũndũ tũgĩthondeka no mũtaru kwanja ũmenye wahũra drumeni chemist wahũra na ndĩ na thĩna but wĩna prescription mawatho maitũ na nĩ njũĩ tarĩ ona ingĩũka haha na mũndũ wa mawatho nĩ njũĩ mawatho meho no kũrũmĩrĩra nĩkuo how that's where we draw the line na nĩ gũkorwo na thĩna mũingĩ mũno in terms of correctify natural tondũ nĩ njũĩ of course hatirĩ ũndũ ũkaga overnight yes he mũndũ ũngĩnyua ndawa athiĩ ndawa ithirĩte na lifestyle na mĩikarĩre araikara na acoke normal kabisa especially ena mathĩna maya ma ED na LSD yes nĩ reversible yes no njĩraga andũ aingĩ where people go wrong kana andũ aingĩ mahĩtagĩria rĩrĩ to nĩ agĩa na gathĩna gaka tondũ one like you said hatirĩ thĩna ũkaga overnight nĩ kaũndũ kambagia every day but ignorance kana rĩngĩ ũgatua rĩngĩ everything will be okay kana again kuingira mtandao-inĩ nĩguo kaũndũ ka waigua thĩinĩ waku but deep down hena the root cause ya thĩna ũcio no ũrenda gũtua atĩrĩrĩ ũkũmĩthondeka na remedies cia mtandao ũrenda kũrĩa kĩ ũrenda kũnyua kĩ but it is good to go to a doctor mwĩkare na ndagĩtarĩ because ona ũngĩhũthĩra irio mĩthemba ĩrĩkũ na wĩna thĩna tuge for example infection ona tindũ ũkĩnyua maĩ maigana atĩa na wĩna bacteria thĩinĩ waku rĩngĩ ndĩngĩhona it also depends bacteria ĩyo rĩ ĩkinyĩte ha ĩingĩrĩte nginya ha ikarita thĩinĩ waku nginya ha incubation period yo hana atia so ũngĩtũra nyuaga maĩ what is going to happen nĩ tukaga kahorera but ĩrĩ oho so the best thing ona kabathi kũrĩ ndagĩtarĩ akwĩra atĩrĩrĩ infection yaku harĩa yakinya rĩ ti njũru nyua maĩ kana rĩngĩ ũkũnyua maĩ no hũthĩra ndawa ici kana ũkũnyua this kind of anything ndagĩtarĩ angĩkũhe kĩrĩa ũkũrĩa no hũthĩra ndawa ici nĩgetha tũrage bacteria thĩinĩ waku okay all right twakĩamba gũikĩria thĩinĩ wa Kameme TV tondũ nĩambere kũrĩ na Dr. Carol tũkĩaria ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩragomera arũme especially thutha mũtheri na mũno makĩria mũndũ wa kĩrĩma nĩ twagweta mathĩna of course makũrana kĩmwĩrĩ nĩ kũrĩ mathĩna of course mekũrehwo mongerwo nĩ kĩndũ gĩa ũnyui wa njohi na thigara nĩ kũrĩ mathĩna megũka nĩ ũndũ wa pressure na meho na mathĩna ma kĩndũ gĩgwĩtwo mũrimũ wa cukari na otoguo ndagĩtarĩ tũtarĩria matiukaga na ihinda rĩmwe kana na mũthenya ũmwe koguo ona kũ reverse ũndũ ũyũ nĩ ũrabatara gũkorwo na wetereri mũingĩ mũno makĩria na gũtwarana ikinya gwa ikinya na ndagĩtarĩ waku twambe tũikĩrie tũcoke thutha kahinda gatakĩrĩ kũraihu ndũkae kũnyegenyũra mũtambo twambe tũthiĩ matuka-inĩ tũracokereria Kameme TV. Legends get messy. But ushindi cleans legend. Kama huyu anakuja hivi kila siku. Ushindi with new enzyme technology tackles even the toughest stains. Ushindi, powerful stain removal, because legends deserve a winning claim. That's the clean of legends. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope.
Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. A new era has arrived, and it starts with a simple download. Get the new and improved My DSTV app and get used to more control with streamlined payments, easy error clearing, live chat assistance, and more, all in one app. This is the My DSTV experience, reimagined and upgraded to a whole new level. Download the new My DSTV app from your app store. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Thirikari ya Murang'a County itogoretio ni Governor Irungu Kang'ata ni marakurehera kigomano kinene kia biashara nikio Murang'a Investment Conference. Kigomano giki gikahanika kuria Thika Greens Golf Resort tariki 13 na tariki 14 mweri wa June. Kiria kirakuhe mweke wa gucemania na network na investors age na kuyonera mieke ere kuwa ya wonjoria thini wa Murang'a County. Mieke ta County Industrial and Aggregation Park kuria Kafati, SMEs Park, Export Processing Zone kuria wena mweke wa agro processing na mage maige. Kuyandikithia ta delegate hihinya *267*21# orege hihinya *267*21#. Namarehi no shirigi giri komitu. Murang'a Investment Conference 2025, unlocking Murang'a as an industrial hub. Twacokeria hathini wa Kameme TV tukiaria maundu matiganite tafarira ni ya kindu gigwitwo homuka tukinyitanira nawe ni ngatho ni undu wa we mutambo-ini ni ngatho we ni undu wa turira we hawi haria hothe uri all our 47 counties haria hothe muri nyina wa Shiru wi kuria mwena ni Malindi kana ni ugeithike muno makiria shabiki na bemwe wikare mugeithike muno makiria anyina wa Wanjiru wa Kinyuma na twari uhoro wa kindu gigwitwo rume na mathina maria top 3 maragomera rume twari uhoro wa maundu makurana kana ma generally sexual health ya mudrume na ona maundu mangi ma lifestyle, pressure, maundu ma BP na maundu ma murimu wa sukari na uria marehaga nginya kindu gigwitwo organ failure ta kidney failure oikara gukaigwa thutha mutheri mudrume ucio ni rathi nginya agathie kundu gwitwo dialysis na otugo ndagitari igwa mathina makaige matiokaga overnight kugu ona kumarigita ni kahora na kwihe patients nyingi muno makiria niki kirakorwo kikihingisha kana niki kiratuka gikoge challenge hari urume gukorwo magikara miturire quality mahinda-ini maya turi yeah quality in terms of health ya uri igakorwo i compromise mathina mariku mariku tuge ni hora mikarire mirire yeah kwa guthie kurorwo hinde gwatuka makarorwo yes check-ups mundu ndenda kuigwa tene guthie no jari marageria no ni marageria yes now this thutha ni monete ni de mundu mukenu yes because mari umire na jira nene ni tukinyukitie makinya muno we have really worked on that and yes. It is working out for me ni raruta wira ni akenu because na makihura thimu muganda wira na no sizi like when they umiria I feel so good okay yes because no ni marageria ikara muturire ucio mwega na ni maroka clinic okay right no ona mika tuguiga mirire na ni ngora tori horo wa kindu gitwo sorry exercise tondu that's the ukuri tugeragia guthongia mwiri kidogo ichangagira atia hindi ya mwiri waku wikite exercise ya kuigana kana regular ka exercise nginya circulation ya thakame ni koragwo iri njega by the way exercise nginya nyongagira kindu itako immunity thini wa mwiri yes okay adugi meciragia no horo wa exercise matuate exercise nyongagira kindu itako immunity thini wa mwiri because ndio mwiri waku urapatira kwagirire na magu hatiri handu hena hitirafu
Kuna thakame nĩ ĩrathambio nĩ ĩracerera kwagĩrĩire, gĩko nĩ kĩroimĩra kwagĩrĩire, na immunity nĩ yongagĩrĩrĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ. So andũ nĩ magerie gwĩka exercise. Andũ mũndũ no wĩhe time every day. Yes. Ndagĩka cigana kana mathaa maigana ũna. Ona kwĩna apps thikũ ici cia exercise. Nginya cia gũtembea. Nginya AI thikũ ici nĩ ĩrakũhe whole workout whatever. Mtandao nĩ tũteithĩtie mũno na andũ make exercise. Exercise nĩ yateithia mũno. Nĩ yateithia. Okay. Koguo andũ magerie gũthongia mwĩrĩ nĩ gũteithagia. Nĩ teithagia mũno. Thakame nĩ gũcera wega. Nĩ gũcera kwagĩrĩire. Gĩko kĩrĩa gĩbatiĩ kuma nĩ gĩkuma. Nĩ ũgũthigina. Nĩ ũgũthigina. Makiheo kana pulse ci clogged kana rĩngĩ cihinganĩte nĩ kũhingũka, you know, mwĩrĩ ũcio nginya ũkorwo ngothi yaku nĩ njega generally. Ũkorwo kũnyua maĩ maingĩ nĩ makorwo makiuma mũno kana rĩngĩ mwĩrĩ waku nĩ ũkorwo ũgĩtia. Of course we exercise nĩ ũnyuaga maĩ maingĩ mũno kana rĩngĩ nĩ ũkorwo dehydrated. So nĩ kũrĩ hydrate mwĩrĩ waku no ũrateithia mwĩrĩ ũcio. Tũrĩ ũhoro wa ũritũ kana obesity na nĩ tuonekaga ta gũkorwo nĩtie nguga atĩa mũndũ ena certain mwĩrĩ fulani nĩ kuonania nĩ agacĩrĩte nĩ agwĩtwo mheshimiwa wa kiongozi you know no ũritũ-rĩ ũcangagĩrĩte mũno makĩria harĩ mĩrimũ ya arũme. Mĩrimũ ya arũme na ũhoro wa ũritũ nĩguo tũmĩtaga rĩngĩ obesity. Yes. Kana gũkorwo na cholesterol thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Tũradepend na mĩkiha ĩno ya mwĩrĩ ya mũndũrũme nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtwara thakame kũrĩa yagĩrĩire nĩgetha mũndũ akorwo agĩ-perform ũrĩa kwagĩrĩire. Yes. Hĩndĩ yagĩa na kĩndũ tũga obesity mĩkiha nĩ ĩclog kana ĩkagĩa na maguta. Ĩkahingana. Mũndũ ũcio ndangĩ-perform, mũndũ ũcio kũgĩa na mathĩna mangĩ ma mwĩrĩ, ena risk cia kũgĩa mathĩna mangĩ ma mwĩrĩ. But hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio akorwo rĩngĩ nĩ arathiĩ thibitarĩ kũrorerwo cholesterol yake rĩngĩ nĩ anyua ndawa cia kũnina cholesterol. Ndangĩhana na mũndũ wĩna cholesterol thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Again, ũhoro wa cholesterol nĩ very tricky. Andũ aingĩ marenda kũnyua kana nginya ndĩgo kwĩna ndawa cirehakwo cia kũnina cholesterol. Oh, really? Kana rĩngĩ kũnyua ndawa. Ndĩratigĩte na andũ magomeirwo mũno nĩ cia kũnyuanga nĩ atumia. Andũ mendiũka nĩ makinyĩrĩirwo. No ũcio wa atumia kũnyua ndawa cia kũnina sijui nĩ poti sijui nĩ cholesterol na gũkũhũnia. Na kũhũnia. Ndũkae kũrĩa. Imagine. Reke mũndũ ambe athiĩ thibitarĩ. One, niĩ no ndĩcirie na cholesterol nyingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa no korwo ndirĩ na nyambe kũnyua ndawa icio nyine cholesterol thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa. Tondũ cholesterol ti atĩ nĩ njũru. Ti njũru. Entirely. Nyingĩ nĩyo njũru. Ĩrĩa nyingĩ nĩyo njũru. No nĩ batiĩ gũthiĩ kũrorerwo cholesterol levels ciaku. Wathiĩ gwĩkĩrwo test ya gũthiĩ kũrorerwo cholesterol levels ciaku. Kĩrotwo nĩ ndagĩtarĩ igũrũ na this point. Ĩtariĩ atĩa? Ũbatiĩ gwĩkũrũkĩra this point. Standard kana andũ nĩ marĩ tondũ bado nĩrwo tarũ ni yakwa na yaku tiganaine BMI nĩ itiganĩte. Ũkwamba calculate BMI yaku. Wĩna extra fats ici reduce these fats. Na rĩngĩ nĩ gũthiĩ rĩngĩ macini-inĩ wĩrwo fats ciaku cihana haha. Nĩ kũrĩa irĩ cigomeire haha. No ithuĩ wona tũfast tũnini rĩ wenda kwambia kũnyua ndawa immediately. Na no ũhote kũnina naturally. No ũhote kũnina naturally. Okay. Na andũ aingĩ nao aho kũnina naturally kana rĩngĩ kũnyua ndawa nĩ mũtandao. Enda kũgũra ndawa over cia nĩ ũcionete iria ciatũma ũrare kĩoro. But I feel like arũme nĩ makoragwo I feel like arũme manene kama baya acio they don't kĩongos acio metĩkagĩra no kũhaka andũ magũmĩirwo nĩ mathĩna mau ma cholesterol na obesity nĩ atumia. Yes, atumia I feel like matirakoma nĩ ũtukũ na mũthenya body goals atendera kuhana nozizi all of a sudden. No nĩ njũĩ wĩra ũtĩre mwĩrĩ ũcio because I see you every day. It's been a year na bado tũtirĩ tũrakinya arĩa twagĩrĩire. Amenya niĩ ndiakĩrĩ na ũritũ. But tũrĩte kuhana ta nozinzi na kunyua ndawa immediately atĩ hũrũrũke you can't. Kĩrĩa gwĩka no ũrĩthũkie one part of your body kana one organ of your body. Ĩkoragwo ũndũ bane tondũ wa rĩrĩ ona fine atumia twendaga kũhana wega for us nĩgetha ũigue wega. No of course nĩ kũrĩ mũndũ ũkĩendaga kwara wega nĩ ũndũ wa gũkĩhonokia kĩhiko. Toko ona kĩongozi ũrahonokerio kĩhiko ndarĩ kũu. Ndarĩ hau. Na kĩongozi ũreka atĩ hana roto tank. Kĩongozi. Ũmenya ndawa ndarĩ kuua ndawa maka. Kĩongozi gũtigaga rĩrĩ ũgĩthiĩ gym. Ũgĩthiĩ gym na kĩongozi akahĩtũkĩra handũ hwaĩ-inĩ karĩa nyama wega. Na karĩa mũgate rũcinĩ. Karĩa mũgate biũ. We ũkĩrĩa ndũma. So unfortunate. Mũtũrĩre nĩ mũru no. Pressure atumia me nayo. Koja thutha ũyũ nginya kwĩna waya.
Tondu nagiona ona ndona muthuri wina slimming wire. Imagine. I haven't. Imagine. Kwena ginya wire. It is bad. It is bad. Ona gikorwo it's for your own good. Make ina na nĩ thabarĩ by the way. Ikoragwo on Tiete nego kira rucini ngorete hana tano since. It is a journey. Na ni sacrifice again. Na leo athi surgery. And I'm very sure na taru no sizi I know you work out so much. Yes. No dia kurorwo mwiri waku hana atia. No nginyorore. Njowe. Na ndaikaga kwa ndagitari ndiraigua uno. Rĩrĩa ndagitari wakwa. Kwa hold on. Na mbere. Bohorere. Yes, it's a journey. Ni thabarĩ. Ni thabarĩ. So it is not ati ukira rucini rumwe ambi kunywa dawa. Mushiro rucini at one morning wabi kunywa dawa. Ati getha maguta mau mashed every no. Nudo. Kuwe obesity hari mundu mene higaga mikiha. Na ni kuhiga mikiha ya sehemu mbalimbali. Sababu tofauti. Ni kuhiga toru ginya mikiha no turamihudira hinde twenda circulation ya thakame ikoro i okay. Nigetha kika kiu gikoro kina thakame ya kuigana nigetha gikoro kitera kwagirire. Mathina makoro sere marehaga stroke. Yes, normally because normally stroke ni hindi ya ngoro yo iragiginyana kuhura ikanoga rigi no gena fade kana gena stroke kana rigi ni ragire kuhura no haragire kuigiria thakame yo ni hanyitanu ni haigite maguta so mikiheo rigi ne go sometimes rigi one collapse kana fail na stroke normally tuko rigi tariera a part of the body ikako ne kaga thakame ne hagariera all of a sudden na he kiasi taru brain digo no goikara ta na rira in fact mura ndungikara ta na rira yes from the brain then ginya mwiri waku supply mwiri waku kuwa heno gwati ukuringana na weight yaku na height ni wega ororwo na no wega the best thing ni uthikurorerwo wiro mwiri waku hana no urabata kona cholesterol igana na ninge ona wathi kuri ndagitari ni kweka the risk ya gukora na stroke thino muturire waku machine ciekuo nego ekwira no imenyereto no yuke kana no imenyerere ningi ona na mathina macio kana ingi na mathina ma cholesterol no ndagitari no egukwarĩria kũria mwĩrĩ waku hana atia na nĩ egũhota kũnyita o ũndũ akwĩra you might no call kĩgĩa na stroke anytime soon no tũmĩ avoid na njĩra ĩno kahora huo the main thing ni ona ũndũ ũru mũrimũ oneka kana ũndũ wothe ni discipline no nginya nyua dawa ya kwagĩrĩire dawa kwanza wambe ũthiũrorerwo unyua dawa kwagĩrĩire no gena discipline review na mikarire yaku na reviews ndukae ku compromise tondu undu guko hatiri ndugukorwo wiki nditaguthio gicokaga na thutha it is like those again magithia magakirorero cholesterol agithio gym mweri mugima ningi mweri uyu ungi ningi ugacokera lifestyle yaku you have no nginya na discipline no nginya economy wamenya no ambia uhoro waku na cholesterol wikaro umirute the given period ira hero ndagitari no coke ningi ucoke thiururiro kana ringi nikite atia ni thirite kana ringi irathi atia na mothe na prostate na tukwati horo wa miaka no tutaririe niki tuoneka hi mahana atia ihinda-ini riri na no mathina mararehe matuma mundu mekwe na mathina metago mental illness ni kuigwa ringi ni turaririe horo wa prostate enlargement kana ringi prostate cancer haha tukaheana signs agethikiriria kaigwa uguo ndiraigua niguo agethima nethima ri hari mundu nginya guthi kugura dawa over the counter but again hari ungi nake egwitigira tondu twaririe horo wa prostate enlargement ri areciria ni cancer ndekwenda guthi gwika enlargement na cancer ni maundu meri tofauti different uyu wina enlargement ri areciria thi kuri ndagitari ekwirwo ni cancer but again hindi amwe kama kimenyaga ati cancer tio enlargement tio cancer ni marayumirie kurorwo na tukoiga atiriri we wararorerwo kana winayo according to your age kana ringi nduri nayo ndungihana na mundu taroretwo mutingihanana kaba kuyumire uthiororerwo especially ugikinya age after 40 years uthiororerwo handu ikara uguo blindly uthikagiriria madagitari ale maroka thiini wa platform ta ici ukabi kwetwira cira te wina thina ucio ugaikara mucio kimenyaga te wina enlargement already angi mahiga te ndigo thikurorerwo enlargement already igwa te wathi ku ne kahiu mundu ahura ukahiu no ni guthi kurorerwo no thakame ukurutwo urorwo antigens yaku cihana atia kana ringi PSA level yaku ihana atia then we ndagitari the way forward na ukio ringi wina risk kana nduri again wana kwa wina risk iyo ri umuthi kwina dawa to nginya uthinjwo kwina dawa nginya cia guciriki so mathina marehera mundu makuya na mathina mental illness ni gukira na mathina mundu enamo ageciria na thina ucio urikuo no ndari na mundu ucio hindi atuika ati ni eciria na thina ucio asuchaga off nginya horo wa kihiko yes kabisa it affect from that point of enlargement
ikigira ginya thina wa kihiko giaku ikigira ginya thina wa mathugumo makura. Enlargement ni kuga no ta enlargement ni kuga prostate enlargement tikuga wina prostate cancer. No, tukariria enlargement ni kuga. Enlargement ni kuga atiriri boy child wothe nere gayo itagwo prostate gland nekoragwo thi wa bladder na gayo ri ni nenehaga kana mbagia hari mwana kuma mwaka wa mbere kinya miaka 40 ndikuraga. Okay. Thini wa mudrome. Unless otherwise. But rare cases. No after 40 years ni ambagia gukura. So ni tonda kumenya ati irakura na rate iriku. Ni ndakura muno because the minute yabi gukura ikorwo ha rungu rwa bladder. Yabi gukura ni kuhiga urethra kana njira ya mathugumo. Tukagena kindu gitagwo prostate enlargement kandi tukagena kindu gitagwo urine. Ne kuraga naturally ne yajigia gukura. Ikuraga tu from 40 years. Okay. Ikura thina wa mudrome. Hu tugera mathina majira ya mathugumo nigua mulusi ne kuhuthira catheter. To ne gwira thina ucio na ndungikira rucio ni mukora twina enlargement ikuraga oro kahora. Kindu kimwe tuma enlargement ikure ni kwaga kurorwo. Okay. Kwaga kurorwo. Uwo wakinya 40. 40 years. Please, you have no option. Ngemokaga when it is the last minute. Mathugumo ni mahingire, mathugumo matiroi mara kwagirire, agire mara mena leakage ni mareruta, agire mara tigara, you know? Toko tuti na option. Yes, it is painful, but not at the last stage. Wabia ukoro kigwa mathugumo makuni mabe gucenjia no bikigwa ruoda yake adawe mudrome no biguturo ni mugogo mudrome ni fatu gukororero niki ti kunywa dawa cia infection no kolegine ngai wabi gukura na nduramenya performance yaku ni abe kugwathe nduramenya so but hado kugura dawa of the counter ukatoro niki kirathi na mbere. Okay. Koguo ni kuri dalili cia tene. So and also it's advisable mudrome akinya 40 years aroragwo tugire mundu akinya 40 to 50 years no rero metamere matatu but after 50 years every year ni to compare the other years reading na mwaka uyu irakurate ekoligenera kora regenera ni over at a very high rate karigenera overgrow ugakihoda wasia kumishiri kana cia kumihore we ndugimakiraga nayo okarege hida ina mathina at 70 years ekologenia nene hire ni yahingire njira yaku ya mathugumo niona ndugimakihotera catheter na twigire ati no uthi na mbere na ngayo iguthukagia ginya bladder yaku we ginya bladder rehe thina itself. Na ni genetic? Not genetic. Okay. Koguo mundu othe ni kuraga? No wega tukuiga atiri ekolege family yanyu na gathina ta kau. Yes. No wega ko mukihana that awareness. Okay. Mukare mukiroragwo mita maingi. Okay. Because sometimes mundu ni macenjagia as much as it's genetic no wega kumenya atiriri ni wega ekonamenya we muturi no ina thina ucio ikare sina ciaku cikaragie thi wagiciara gwa kuhana. Okay. Mekare makiroragwo because you never know. Okay. Koguo no corona enlargement na nduri na cancer. So ndira kuga atire mundu keme yumirie marorerwo kana mathi makarorerwo kana ringi hena risk because ti cancer. Na njira cia kurora thikũ ici ni cenjetie tondu ni rari very ale ndini makiuga matirenda guthie ndi undu wa mirorere mundu macenjetie. Negede jibre ya atiriri no exercise ngitwikaga mundu wekona it's not very comfortable. We are no longer no exercise ka wafatara kuina magethema mrani ukona arumene ni marasara gufio mundu macenjetie because no itegwitika very uncomfortable. Okay. No hote you call for that it's okay if it calls for that. Najuaga anyway of course tigo ki compare but let me tell you, do you know maundu maria atumia twikaga that they are so uncomfortable? I wish they just know. Arumagiro beke maundu wegira hau na ndagitari we mutumia makaga ona ngiro eke. In fact it's koragwo very funny tondu wariri ndagitari ekuraga atiriri ati wacha badilisha nikuje wakigiro gakate-ini ugekira gauni no rugure urakora badilisha nikuje auka kuhungura kotu very private. In fact atumia moka magatu unaniangalia Wale uniangalia. Kai, wala kurorwo biu. Eke mundu ira ficha uchi hazai. Ono ukora gatari wathi kwa gaina. Jugende ukakuriwe. Jai, kaya kiseje joke. No tho ndoro kari aracoka kwira wambate gauni yo. Ekinye mutwe.
na wikare ndani yake. What was the point of you living? Imagine. There was no point. There was no point. Atumia ne very obedient when it comes to their health. Yes, na kaige ni utukanikio maundu ma monekaga kaige tondu no nginya wikare ugithiaga thibitari. Atumia ni ukumwira twa ni kubadilisha hii. Umukora ndara cenjia ndari for the longest time ndio muthariro ndia nie githe zote sida. Nie ndo sida kwanja ya ngai. Imagine. Niko no maru macenjetie. Okay. Kugo matigetigire. Kuroro is very it is very important and safe kama undu baki muno. Yes. Na ona cancer ona early stages ne hotaga. Ne honaga. Kuhonwo. Okay. Ugikorege no korege ni warorerwo every year. Ikore karege early stage 1 kana 1A. True. Ni yuigwa attention nago negathira. Okay. You know? Okay. Then yana akiambata ukiro gure gatukarege no ikikirwo injuro dawa kana rege any other thing. Yes. Tuka recommended. Yes. But nikituriga ndio mikai maikathia checkups. Those checkups are very important. Yes. Okay. Na turio hore in terms of mental health tondu kaige ntu ugire na ngoda gucokia hara ugire mundu no okay akore mathina make ona ti medical. Maria maracungiria hiyo na pressure tondu taru na naigua ria wina stress ni pressure ni abataga. Yes. Automatically whether you're a man ni tuka trigger or a woman kugwo ni maundu ma mothe ni maratwarana nginya na mental health. Yes. Kugwo ni tukona situations no wabe waririe mundu kana utume mundu kuri what metagwa tia psychologist aberore kana thina ucio no ucuvu utari na dawa. Surprisingly ti mundu uthe ukathi thibitari-ini citu tugathe no nginya angenyua dawa. Yes. Hinde tu hena kindu to consultation. Na nikitura hora na hora kugura dawa over the counter. Hinde tu hora kindu to consultation ukakora na ndagitari one on one. Ukamuhe mathina maku aguthikiririe na kia kuria ciuria. Ni hari mundu ekora atiri ndagitari nie ngoretwo na mathina makigo giakwa for the longest 1 year na ni ngoretwo na this crisis thini wa mwiri wa muci wakwa twakimwira atiriri wakimwariria wamwariria kana uti atiri utikurara rwarite ni mauru maria aragerera thaici there's a face. Yes. No akimwira atiriri from now tutikwamba kunywa dawa abuthi ugerie ABCD. Then na conflict thini wa muci wakwa na mutumia wakwa ni futitwo wira ndakoretwo na ka SMS fulani ndafutirwo wira you know such wakwa ni fagina ka infection gatathiraga you know such things tukaba tugakwariria wega ti mundu othe nyuaga dawa. Okay. Some other people ni mental illness kana rege psychology. Oh yes kugo ni kuri na njira ingi ni tuona rege tutikota rege kwa tuikwariria kwa because we are not counselors. Yes. Ni tukutuma kuri counselor witu. Okay. Na mugakiaria nake neka waka over wakahinda especially mundu neroneka tari na history ya yes, imagine ya murimu na history yo the family yo na history yo the history mwenyewe ni aikwira haria thino cio wake wambirie ni akwira ni ndafutirwo wira tukoretwo tutakumira tutiragia ciana ndina roni you know waba wamuthikiriria it is not always cases yo tuheanaga dawa. Yes. Na no gweta mathina makwa kwecera ni mundu no maragomera rume in fact ni turona infertility hari arume ciekuo itago infertility infertility yes infertility hari mundurume ona importance iri kuri mundurume but infertility ni korwo iriku na ni wega tondu nginya mundurume na yamenya atiriri umuthi uyu ona ni magaga ciana alia na hau tene hau ikaina mutumia atagiaga ciana at least umuthi ni kuramenya ka mundurume na gaga ciana ona nginya yaga ciana nginya ona uhoro wake wakihiko wi mwega. Oh yes, ni arahota ni tuhota gwita kindu gitagwo deeper investigations igwira wake ni mwega biu ni arahota kuruta wira ura kwagirire ndere wimiria biu onda na thina a period ire yagirire onda na thina ndronie bandu na economy no muthuri ore mahoda makiria badagika mugwanja ni show off athiyo ni show off dagika mugwanja mawe ni show off atire korito na ni hotore no rere ndagitari na eri mwere of course ni joy ni kuri medical standards anu ni mahananaga adunma kejuge arume matingi handana mutingi ona kwina standard iyo ati mundu wone gothie ni kuri area ungithie less than that then it's dangerous. No ufati guthie ndagika icio mugwanja. Yes. A healthy one. Yes. I don't know because it goes with stages. On stage. Oh, and the question. Masa hakuna. Oh, of course ni kuri na matiganete. Adigi matimenyaga matira macio. Maroga ndaka mugwanja kahoka.
step 1 2 3 magakinya tukije ho register okay koguo ne 7 all the stages yes you're supposed to theory ya complete all the muthia stages na wa god o complete stages ukamenya wina gathina uka tuonane ugathiru ukionera na nĩguo ndoria atiriri 7 is standard yes minimum hakuna minimum azin ndagika irio ngithie uge ha hena thina ri ni cigana hailike emwe ore karo thimu twabi kuma second wa kule second yes kule wa emwe ose bado ni thina too many yes okay okay you know I thought no yandu matihananaga so I thought ti standard but I call standard ni makionera ndagitari no riri ni kuri mathina makwaga kugia ciana marigitikaga maingĩ nĩ marigitikaga harĩ arume mekuo okay he mara marigitikaga na he andũ rĩngĩ ũngĩgĩũka ningĩ tuone it is not reversible tũngĩkora mũndũrũme well nĩ akĩrĩma mũndũ ũrĩa kwagĩrĩire mbegũ kinya cimenero ima no rĩngĩ ndĩrĩ na mbegũ nĩ ndwaru mbegũ tiginyanĩru mbegũ nĩ nini mbegũ nĩ nyitanu mũno you know mau no mathĩna ma infertility mũndũrũme na mũndũrũme amenyage nyari kindu gitagwo secondary infertility ti mũndũrũme aite andũ most of men matimenyaga oh they do they get yes matimenyaga ati no ugie mwana wa mbere wage wa keri kutuka ni mutumia wina thina all the time koguo na mũndũrũme nĩ yana kindu gitagwo secondary infertility na mathina matiganite ya men ni ukaga ni nawe reho ni maundu matiganite really ni wa thigara horo ni wa njohi drugs mirimo you know mbegu kunyiha ni mathina ni mokaga ona rumwe ni makona mathina macio matiganite okay koguo no ukorwo na mwana wa mbere then mugeri wa keri mutumia rorode na thina but ikorwo ni mũndũrũme wina thina na nĩ tutahota most men mati understandaga it is hard matua ni mũtumia wina thina na rĩu I can imagine habataranagia even a lot of psychological help ona tigaru ona o kinyuaga ndawa ona gutarwo yes and a lot of investigation yes uthuthuria nigetha kumenyeke harĩa thina ũcio rĩ urauma wow generally tukiaria horo wa arumeri ni maundu marĩkũ observe hi ona no ngimera harĩa mareka wega haha tuongerere tuthira mbere kũra ndagĩtarĩ kuma kũrĩ ndagĩtarĩ harĩa mareka wega mũno yes igiuga no just normal life mũndũrũme ti mũndũ mũru because we are getting they are good people and tuganio ene generation mũndũrũme kĩaga tũtingĩkorwo tũrĩ ho ithuĩ true so mũndũrũme nĩ arĩ wĩra mwega na mũndũrũme nĩ mũndũ mwega na mũndũrũme kwenda kũmenyererwo na kũhe na atumia marugĩre athuri ao irio ta marĩrie mahara karo makamera namba 2 nĩguo mahang'ire ti kũhang'ana ũru ta mere maya ti kũhang'ana ũru nĩ andũ ega mũno na arũme nĩ andũ ega mũno na atumia nĩ ithuĩ tuwe mwena witũ kana rĩngĩ mbuga tuwe side itũ marugĩrwo na maroro ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha tuko tukiona kindu gitagwo generation in the future tungikuona ku kende meri tola kwa Dr. Karomoi ngoro kundu gitagwo Kasarani kana Naikuru kana kukuru tigani thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Thika many places kana rĩngĩ twina locations nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya the best thing nĩ kũhũrĩra thimũ nigetha tumenye tukuhota kuonana na menye ngota guguteithia said Karomoi kuma Kawa Health Clinics nayo namba yakwa niyo 0726 331 747 0726 331 747 wow nitwakena muno ndagĩtarĩ na ni ngatho ona ni guka na gutuhe ugio na kugayana na eroreri aitu we don't take it for granted thank you reke njire mwiroreri witu rucio tucemanie Nyeri ni gacira andu a Nyeri rucio makuzo wa Nyeri na Naivasha na Kirungu hizo siku zinakuja kwa muda hore thimu haria ngikora niguo ni ngatho muno makiria ucio ni Dr. Karo na icio ni cigi ugima wa mwiri ni twirore arume na magakorwo please ona nyu mwirore nigetha maundu mathie wega ndirona mundu gwitwo Gathoni na mundu gwitwo Oscar Kimani wa Ngonjiri maraguthaguthira murango nigetha makorwo magitukinyukithia ikinya riu ringi na Gathoni hana MP wa kwao Gathoni wa ruti moru anyway turana muthenya wa rucio tabarara ya homuka ngagucokeria ngatho ni kunyitania na ithu thank you to my producer my director and the whole team ni ngatho muno njitago Nonsizi mwari wa Ngethe wakwa ni gukundithĩria hwaini mwega ikereka nĩ rĩa mohoro ndukae kunyegenyera mutambo tuna ni muthenya wa rucio